Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũndũ wĩna karuo karamũthecatheca ti mũndũ mũkenu tondũ nĩ aroigire atĩ ona angĩkorwo andũ nĩ maragia ũhoro wĩgiĩ gũkunyanĩra arĩa angĩ kanitha-inĩ ta Judas Mũsikariota thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩĩ nĩkuo gũkunyanĩrwo gwĩ gũkoretwo kũihũrĩte makĩria. Hana furaha hata kidogo, hacheki na mtu. Ena andirikania methali yugagwo na gĩthweri ya nyamũ ĩyo ya mũtitũ tũtegũtinda tũgĩtenderia. No thĩinĩ wa mĩario yake nĩ angĩracokirie kabirũ na thutha kana meciria na thutha, kũrĩ mwaka wa 2013 na 2017, the former governor wa Kiambu County, mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, nĩ akorirwo agĩteta kuga atĩ nĩ akunyanĩirwo na augaga atĩ nĩ mũratawe wa gĩtĩ kĩa mbere, kuona rĩrĩa mang'ethanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Nyoro makĩrũgama nginya billboard ciake ikĩrutwo kũrĩa Mũthaiga, eĩraga atĩ we e TNA ageciragia nĩ arasapotwo, agĩcoka gũtaũkwo kuorota gwake kuorotereirie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyoro. Na koguo ona the president ũrĩa twĩnake gwa kahinda gaka, rĩrĩa twagĩa kĩrĩko twerana tũgũkinyũkithania mathaa 2, ngũnyitĩre nawe ũnyitĩrĩre macio mangĩ 2, agĩcoka akiuga baada ya kumi kumi. Heragwo ũteti Njogu wa Njoroge na Kissinger ndũrĩ ũrata na nĩ ũra- na nĩ ũkoragwo na ũrata. He ibuku rĩathoma mũno rĩtagwo Betrayal in the City. Na ibuku rĩu ũngĩrĩthoma wega, tũtue o kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wegwatire wĩyathi, ũteti wa bũrũri ũtũrĩte ũteti wa gũthigana arĩa angĩ, tondũ ona ũngĩrora ona president we mwenyewe Uhuru wa Kenyatta na ũrie Musalia Mudavadi gwathire atĩa, no akwendete icio. Twarĩ na Eugene Wamalwa haha, nake nĩ atwĩre ndeto cia 2013 ũrĩa atũgire kanyoni wa nyene. Koguo ũteti wa Kenya, Njogu wa Njoroge, ũthiaga na convenient ya ũrĩa wave ĩhana na ũrĩa ground ĩhana. Na ingĩona Njogu wa Njoroge twĩna ũrĩa tũrathiĩ tũtirĩ tobora nĩ kũrũga mwena wa Kissinger. Na in fact ona niĩ nĩ ngũkũnyita mbaru na njuge it's all about politics, na politics mũndũ nĩ aroraga, nĩ ĩkoragwo nĩ game ya interest na harĩa niĩ ngũkorwo na harĩa ngũkinyũkia. Ng'ombe ĩgĩthĩnjwo nĩ ngũkũma no ĩkorwo ĩnyitĩrĩire, ndĩmenyaga ng'ombe nĩ ĩthire yahota gũthirĩra oro hau. Ningĩ no nyone ti itherũ kũna gacĩra karĩa wagera niĩ ndirahota gũtwarana nako, acirika arĩa wandehera ndirahota gũtwarana na niĩ. No njuge ũguo tokorwo ndĩrĩ ũmwe arĩa mwecimwa Uhuru Muigai Ona ngwenda gũkũgweta. Ndĩrĩ ũmwe arĩa mwecimwa ngiuga nĩ mamũgarũrũkire, but nĩ kũrora, mũndũ akiraga akarora akona nĩ wagĩa na arata angĩ thĩinĩ wa thiriti ĩno, nĩ ngũhota gũtwarana nawe na arata aku arĩa mwĩ nao, kana nĩ gũkinya handũ ndore gatagatĩ-inĩ ka njĩra ĩyo woya na njĩra ĩno ĩngĩ ndoya, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩkĩndwara ikinya mbere, nĩ ĩrĩkũ rĩgũkorwo ĩgĩtũma njigue ti itherũ kũna nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere. Na ngwĩciria thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũguo nĩguo gũkoragwo gũgĩthiĩ. Ningĩ onake mweshimua Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ my brother, ndĩmwendete, onake ti itherũ kũna akĩorota andũ nĩ aririkane tũtatũ no tũmuorotete, tondũ nĩ kũrĩ andũ anarekia matawa-inĩ. Ũrĩ ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ anarekia matawa-inĩ, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, na tũkũrĩkia na gĩkĩ, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu.